Marĩtwa njĩtagwo Susan Letwea na ndutaga wĩra wa kũrogota takataka. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie mwaka wa 2016 rĩrĩa ndabutire kũrĩa ndandĩkĩtwo ngĩambĩrĩria kambuni ĩno ĩtagwo Masters Management Enterprise. It's a registered business name na I'm the sole proprietor. No nĩ ndĩkoretwo ndĩna andũ ta 10 arĩa nyandĩkĩte wĩra. Na rĩu nĩ ndambirie gũcaria customer, residentials, manyũmba, corporate ta maya mũrona gũkũ. Ũkaria na mũndũ, ũkamũiguithia agakũhe wĩra na ona wĩra waku agagũtũma kwĩ mũndũ ũngĩ. Wĩra ũyũ wendaga kwambia tene rĩrĩa jamu ĩtaingĩrĩte. Koguo ona nĩ tũkoragwo bara kuma thaa 11 na rĩngĩ thaa 10:30 kũringana na route ũrĩa ĩhana. Nĩguo by thaa ici rĩu ũrona nĩ ta thaa 3 nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. O mũthenya tũthiaga route ĩmwe tondũ wa logistics ndũngĩhota gũthiĩ maita merĩ. Rĩu ũmũthĩ twĩ mwena ũyũ wa industrial area, rũciũ tũthiĩ mwena wa Pangani o ũguo. Kũrĩa rĩu twĩna customer. Wona twarĩkia kuoya rĩ, tũthiaga handũ twĩna kĩharo, tũkarutania, ũkaiga magotoni kando, macuba ma plastic kando, naironi, makasuku kando, ũgaseparate ũguo. Arabu nĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu mokaga makaiyĩra. Challenge ĩrĩa nyonete nĩ andũ matihotaga gwĩka waste separation. Ũgakora mũndũ aratukania indo njigũ na indo nyũmũ, makatoni, mairio, agaitĩrĩria. Rĩu ona woya gĩko kĩu gũthiĩ kũgeria kũrikaba gĩgakorwo kĩna hinya mũno tondũ already quality nĩ ĩthũkire. Twaragia na mwene wĩra, tukaiguana, tukandĩkanĩra contract na tũkamũhe marũa maitũ marĩa tũhetwo licenses cia kanjũ na NEMA tũkamũhe. Nĩguo ĩgakorwo twĩna contract nake ndangĩũka gũthĩnio nĩ ũramũkuĩra. Tondũ nĩ ũrona kwĩ andũ aingĩ bado makuaga magathiĩ magate rũĩ. Andũ magĩrĩire kuoya responsibility ya kũmenya gĩko gĩakwa kĩrĩa ndaruta kĩoyagwo nĩ mũndũ fulani na atwaraga handũ hana. Rĩ no nĩ ta delivery note, tũmĩtaga collection slip, nĩguo kuonania mũndũ ũcio nĩ arenda record yake tondũ he angĩ tũrĩhagia na dramu. Rĩu mũico wa mweri ũgũka mũtarane ũrakuire dramu cigana 10. Koguo ĩno nĩ ya kuonania nĩ ũrakuire mũthenya fulani thaa cigana na gĩko kĩraiganaga atĩa. Wĩra ũyũ ti mũru tondũ wa mbere nĩ wonaga ũrĩa weka. Wona wakua gĩko kĩu wehereria mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara na gĩko. In fact kĩrori gĩkĩ kĩngĩkũhĩtũka rĩ, ũiguaga kĩanunga tondũ gĩkuĩte gĩko. No niĩ njugaga taka nĩ pato. Tondũ rĩrĩa twacemania supermarket rĩ, ngĩgũra indo rĩ, ndũkũmenya mbia ciakwa ciumire kũ kana ciumire mũndũ wa bengi, tũcemanagia hau na ithuothe tũgakorwo na that capability ya kũgũra kĩrĩa ũrenda. Nĩ ngũrĩte na ũngĩũka ũthiĩ wĩke marketing wega ũmũthĩ wona customer mũcara waku nĩ wongererwo. No rĩrĩa wandĩkĩtwo wetagĩrĩra hihi mĩaka 2 nĩguo wongererwo mũcara. No gũkũ njua kari nĩ kwega tondũ o ũrĩa ũraona wĩra noguo mũcara waku ũrongerereka. Wĩra ũyũ nĩ ũrahe andũ aingĩ wĩra, especially youths, tondũ nĩo mara collect na atumia nĩo mekaga sorting. Koguo nĩ wĩra wagĩrĩire gũteithĩrĩrio gũkũra.